Haha nĩho maĩ mothe maciarwo kuma taũni ya Nyĩrĩ mokaga. Injinia mũnene wa kambuni ya maĩ matheru na ma gĩko Nyewasco Njagi Ngũnjiri agatarĩria makinya marĩa maĩ macio mageraga. Maĩ maya ma gĩko maingagĩrĩra haha na ikinya rĩa mbere nĩ kũgayũkania kĩrĩa gĩkuĩtwo. Kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo kĩrĩ suspended kana kĩrerete maĩ-inĩ macio nĩgetha tũhote indo icio solids tũgerie gũci separate kana gũcitithũkanagia nĩgetha tũhote gũci treat kando kando, maĩ matritwo kando na indo icio ingĩ citritwo kando. Gĩcoro kĩu gĩtwaragwo matangi-inĩ maya harĩa gĩikaraga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, kũrĩa kĩrĩkaga nĩ bacteria nĩguo ona kũnina gĩko kĩngĩrehe mĩrimũ. Thutha-inĩ, gĩko kĩu kĩũmithagio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na gũtuĩka thumu, ũrĩa ũcokaga kũũmithio na kwenderio arĩmi. Thumu ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno thĩinĩ wa mĩkũrĩrie ya mĩmera na demand ya thumu ũcio nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno atĩ ona tũtihotaga gũkorwo tũgĩkinyithanĩria mahitaji ma arĩmi acio. Namo maĩ mwena ũngĩ magatwarwo matangi-inĩ ta rĩrĩ. Na haha maĩ maya makagererio gĩcungi-inĩ kĩa mahiga na bacteria gũtherio. Marĩa twatigithũkania na sludge nĩ tũmatwaragĩra thĩinĩ wa filters ĩrĩa ĩkoragwo na mahiga ma sizes mwanya mwanya, namo mahiga macio nĩ makoragwo na film ya bacteria, namo any pathogen kana microorganism or any biological content ĩngĩkorwo thĩinĩ wa maĩ macio ĩgathiĩ na mbere na kũrĩka nĩ bacteria icio iria cirĩ mahiga-inĩ na. Maĩ macio macokaga makagererio itangi-inĩ rĩngĩ kũnina gĩko kaimana na kũrekererio gũthiĩ matangi-inĩ menjetwo thĩ, kũrĩa makinyaga me matheru na kũrererwo thamaki. Thĩinĩ wa pond icio tondũ thamaki nĩ nyamũ iria cikaraga thĩinĩ wa maĩ matheru na kũngĩkorwo na contamination kana kũngĩkorwo na ũgarũrũku wa quality ya maĩ macio, thamaki icio nĩ ikuaga. No gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũrĩ twakorwo na hĩndĩ thamaki icio igũkua. Kũringana na ataramu aya a maũndũ ma maĩ, thamaki ici nĩ kĩonereria atĩ maĩ maya nĩ matheru, ona gũtuĩka no mathimagwo o kiumia gũtigĩrĩra nĩ matheru biũ matanarekererio gũthiĩ rũĩ haha. Maĩ marĩa wonire makĩingĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa kũmatheria nĩmo maya, thikũ 30 thutha makarekererio makanyitana na maĩ maya mangĩ ma rũĩ rwa Cania marĩ maĩ matheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.